amũrathime mũno na mwĩke wega. Nĩ wega gũikara tũmenyereire watho wa Ngai, gũikara tũmenyereire kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ nĩ kĩũgĩ na nĩ kĩega mahinda-inĩ marĩ mothe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ na nĩ watinda na gĩkeno kĩa Ngai. Wĩ harĩa ũrĩ, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ngĩkwĩra karibu sana mwena-inĩ wakwa, page-inĩ ya Mahoya na Bishop John Githiri, na Facebook live na channel-inĩ yakwa ya YouTube. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ngĩmũkaribisha hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na ngĩmwĩra nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ ndatinda na thayũ wa Ngai, na ndatinda na gĩkeno kĩa Ngai, na ndatinda na wĩhokeku wa Ngai, na nĩ nyonete hinya na riri wa Ngai. Nĩ ngocete Ngai mũno mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ahotanĩte naguo, nĩ tondũ wa hinya ũrĩa wonekanĩte, ona nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa wonekanĩte. Karibu sana. Nĩ wega invite mũndũ ũcio ũngĩ, ũmwĩre rĩu nĩ ihinda rĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ wega andũ makorwo meiguĩte, andũ maikare memenyete, andũ maikare metaũkĩtwo, na nĩgetha Ngai witũ akorwo atũrathimĩte na agatwĩka maũndũ manene maũndũ-inĩ mothe. Thayũ nĩ wa Ngai, na gĩkeno nĩ kĩa Ngai, na hinya wothe nĩ wa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũthingu, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩ karibu sana mwena-inĩ wa YouTube, mwena-inĩ wa Facebook, na mwena-inĩ wa page ya Mahoya na Bishop John Githiri, na nĩ wega tũraiki page ĩyo, na nĩngetĩkia Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday, na nĩ mũthenya mwega tondũ nĩ mũthenya mũrathime nĩ Ngai, na nĩguo tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria maũndũ maitũ ma ũhoro wa rũthingo gũkorwo rũkĩmomoka. Na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega ma ũtugi. Ndĩrenda tũtanambĩrĩria ũndũ oro wothe, ũinamie mothiũ maku, ũturie maru maku ma ngoro na ma mwĩrĩ, na nĩgetha tũhoe Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, na twĩtĩkie Ngai nĩ egũtũhe hinya na nĩ egũtũhe ũhotani wa tũkorwo tũrĩ hamwe na tũgĩtungata hamwe nawe hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega kwĩyaũra kĩrĩa ũkuĩte, nĩ wega kwĩrekereria moko-inĩ ma Ngai, na nĩgetha tũhote kũhoya na tũhote gũthaitha Ngai ũyũ wonaga hitho-inĩ, Ngai ũyũ thambagia na agatheria, Ngai ũyũ ũtarĩ ungumania, Ngai ũyũ ũtarĩ Ngai ũyũ wĩhokagĩra andũ ake maũndũ manene, na Ngai ũyũ ũtwĩhokeire muoyo wa tene na tene. Rekei tũhoe. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia na ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thayũ nĩ waku Ngai, na gĩkeno nĩ gĩaku Baba. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ wĩhokekaga ũtũũro-inĩ ũyũ witũ, ũgatũhe mĩhũmũ ya muoyo ũtatũũraga mũno, na ũgatwĩkĩra maũndũ manene Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku Jehova. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ YouTube-inĩ, channel-inĩ ya Bishop John Githiri, arĩa marĩ Facebook-inĩ, na arĩa marĩ page-inĩ yakwa ya fan page Mahoya na Bishop John Githiri. Jehova Ngai ndamaiga moko-inĩ maku, na ngĩkwĩrwo maririkane na ũmatoranĩrie. Ndatheria ũtungata ũyũ na thakame ya Jesu Kristo, kĩgongona gĩkĩ ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, na ndetiganĩria harĩ we. Njũĩ we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩwe hinya wa andũ aku Ngai kĩgongona gĩtheru. Tweiga moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twetereire kuma kũrĩ we, na tũĩ nĩ tũkũigua kuma kũrĩ we, na nĩ ũgũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thayũ waku nĩ mũingĩ Mwathani, gĩkeno gĩaku nĩ kĩingĩ Ngai. Tũhe hinya ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, tũkĩrĩkĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na tondũ kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto nĩ gĩkoragwo kĩrĩ kĩega, reke kĩrĩkĩrĩro gitũ kĩagĩre, na nĩgetha kĩrĩa tũkuohora wohore, kĩrĩa tũkũrathima ũrathime, na nĩgetha hinya waku na ũtugi waku wonekane. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ na nĩ ũrĩ gĩkeno. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndeiga harĩ we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngĩkwĩra wĩtĩkĩre kũnjerũhĩria hinya, na wĩtĩkĩre
wĩtĩkĩre kũhe hinya mwerũ, he roho wa ũgĩ na roho wa ũtaũku, na arĩa Ngai kĩgongona kĩa magariũranaga naniĩ mũthenya na ũtukũ, Jehova gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Arĩa marĩ ũthũ naniĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, Jehova we ũtũũraga muoyo, niĩ ndingĩhota kũrũa nao, nowe no ũhote kũrũa nao, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ wa arĩa matuorotaga na arĩa manjorotaga me guoko-inĩ gwaku Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tũkĩingĩra ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ũnjĩkĩre hinya mwerũ na ũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Hũthĩra rũrĩmĩ rũrũ rwakwa, nĩ ngwĩrekereirie moko-inĩ maku. Hũthĩra Ngai kĩgongona kĩa ma, mwĩrĩ ũyũ ta hekarũ yaku. Hũthĩra moko maya makwa ngĩrathima andũ aku marathimĩke Mwathani, ngĩmambararia na kũrĩ we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩgocithie. Ndeiga harĩ we, njũĩ we nĩwe Ngai witũ, na nĩwe tũkwambanĩria hamwe nawe, tũtwarane hamwe nawe, na tũrĩrĩkie hamwe nawe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen and amen and amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega, na Ngai witũ amũhotanĩre mũno. Tũtanaingĩra ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ, ngwenda tũheo rwĩmbo. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo hinga, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai atũhete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rwĩmbo nĩgetha tũgoce Ngai na nĩgetha tũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Thank you. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo hinga, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire, ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, gĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo hinga, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Thank you.
Ngai witũ arogocwo mũno nĩ rwĩmbo rwega atĩ andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ũhinga, na tũkerwo nĩgetha tũhoe Ngai tũhonio. Amen. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ũhinga na Jesu Kristo nĩ athũire ũhoro wa ũhinga, ndendete ũhoro wa ũhinga na rĩrĩa arĩ mũhuro wa riũa, na ũhinga nĩ kĩndũ kĩũru mũno, na ũhinga nĩ wa mĩthemba mĩingĩ, na nĩ njũĩ ũhinga nĩ ũgeragĩria andũ kũndũ nduma-inĩ, no Ngai witũ arotũteithia twehere ũhinga-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo, tume mehia-inĩ ma ũhinga nĩgetha tũtuĩke andũ agĩrĩru kũna maitho-inĩ ma Ngai. Ndenda kũingĩra mwena-inĩ wa fan page yakwa Mahoya na Bishop John Githiri, nyone andũ arĩa mekuo, na nĩgetha tũkĩrane karibu mahoya-inĩ ma Hwai-ni, na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa mangĩ. Harĩa twĩna mũndũ ũrĩa watũhingũrĩra nĩ twĩna Njogu wa Trench Coats na Samuel Kĩgamba Mwere Ngarariga, mwene Ngarariga. Ngai akũrathime mũno Njogu wa Trench Coat na gwĩke maũndũ mega, na nĩ wega ũtũre tha-inĩ cia Ngai, na ũngeithĩrie iyo family mũno, na nĩ njũĩ nĩ tũgakĩonana Sunday. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Virginia wa Manji, Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega na gũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Laishiko, Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega na gũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Cabs Caro Cabs, Ngai akũrathime. Miriam Njuguna, karibu for evening prayers. Amen. Nĩ wega Caro Cabs Caro Cabs, ũguo mũrakaribishana, na ũguo ũrakaribisha Miriam Njuguna. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Blessed Ben, ni blessed ke? Blessed Son, agadirona wega kai maitho magire hinya. Blessed Son, ukoiga thank you God for this new evening. Ngai akũrathime mũno Blessed Son, na Ngai agwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Mark Kariuki nĩ ndakuona, na nĩ ndona Margaret Igangi, God bless you Margaret Igangi, Igangi. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Twĩna mũndũ gwĩtwo Katiwaji, good evening, praise God Bishop and Theophilus brethren. Ngai akũrathime mũno Katiwaji na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Twĩna mũndũ gwĩtwo Miriam Njuguna, Ngai akũrathime, na nĩ tondũ wa gũkorwo tũrĩ hamwe hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna Richard Mutungu, Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Cabs nĩ acokerio nĩ Miriam. Nĩ wega ũguo, communication nĩ ĩkoragwo ĩ njega, nĩ ĩkĩranaga hinya na andũ tũgakĩmenya tũrĩ o hamwe. Alice Wambui, Ngai akũrathime. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Judy Njoroge, nĩguo Jehova, Ngai akũrathime. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo twĩna mũndũ ũgwĩtwo Miriam Njuguna, Ketiwaji, iyo nĩ gũcokanĩria maracokanĩria. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Nice Hope Mushiri, Ngai akũrathime na Ngai agwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Susan Muiruri nĩ ndakuona, ũkoiga amen. Richard Mutungu nĩ ndakuona, Ngai akũrathime mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Wambui Terry, Ngai akũrathime. Leishiko, amen, Ngai akũrathime. Jane Koikai, Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega, na nĩ nyonire riboti yaku na no tũgũkĩaria. Selmith wa Maitha, Ngai akũrathime, ũkoiga amen and amen. Na Siche Milemba, Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Nice Hope Mushiri, praise God Bishop, Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Jude Njoroge wateng'era mũno hanini, Ngai akũrathime mũno. Margaret Igangi, na mũndũ ũgwĩtwo Kerigo Duncan, Ngai akũrathime, ũkoiga amen. Regina Njuguna, Ngai akũrathime mũno. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Inyuothe mũrĩ laini-inĩ ĩyo ya Mahoya na Bishop John Githiri page yakwa, Ngai akũrathime, twĩ live hau, na Ngai amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Reke tũingĩre mwena-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo YouTube nĩgetha tuone andũ arĩa nao matũkinyĩrĩire, na nĩ ngatho nĩ tondũ andũ arĩa marĩ fan page-inĩ yakwa Mahoya na Bishop John Githiri, nĩ wega like page ĩyo, nĩ wega ũshare na arata kiugo kĩrĩa tũraria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na kĩrĩa tũkoretwo tũkĩaria, na Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩrobi, ũkoiga karibu sana Bishop na Skuru Mungu, amen. Mĩrĩrobi, Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Janet Bogo, Ngai akũrathime na gũtoranĩrie. Miriam Mwangi,
Ukoiga praise God Bishop karibu ni thengio Miriam Mwangi Ngai akurathime. Mark Kariuki Ngai akurathime muno na gwike maundu mega. God's Child Ngai akurathime na gwike maundu mega. Janet Bogo Jane Masharia Ngai akurathime na gwike maundu mega. Jane Kenyanjui Ngai akurathime muno na gwike maundu mega. Caroline Njeri Kapura Ngai akurathime na gwike maundu mega. Monica Kimani Mama Chanel Ngai akurathime na gwike maundu mega na ugeithirie Chanel muno. Moses Delito Ngai akurathime na gwike maundu mega na gutoranirie maundu-ini mothe. Irene Joseph wi kuria Riyadh, Saudi Arabia, tuned waiting for the word of God. Amen. Uri bururi-ini ucio wa Saudi Arabia Ngai akurathime na gutoranirie muno. Word is to man. Amen. Ngai akurathime na gwike wega ni gukorwo turi hamwe na wi kuria mwena-ini wa Mlolongo thiini wa bururi-ini witu wa Kenya. Kenya ni kuri kundu gwitagwo Mlolongo na ndiu riu korwo Mlolongo wi kundu ta UK ugitwo atia nimegutwira kana ni kuri matura ta maya. Simon Washira Ngai akurathime kuria Doha Qatar Ngai agwike maundu mega ma utugi. Anisia Njeru uri mwena wa Kariobangi Kenya Ngai akurathime. God's Child amen. Tabitabi karibu Bishop Tabitabi. Margaret Wangari Ngai akurathime. Mary Lobby Ngai akurathime na gwike wega na gutoranirie. Mary wa Rũĩ ni ndakuona no uriga no uraturumirira Ngai akurathime na gwike wega na ni wega guikara kiugo-ini kia Ngai. Gerald Wainaina Ngai akurathime muno na gwike wega. Joyce Mwangi Ngai akurathime muno na gutoranirie maundu-ini mothe. Margaret Kiroesh Ngai akurathime muno Margaret Kiroesh na gwike maundu mega motugi. Na ni ukirite muno Margaret Kiroesh no ni njui uri ona thayu wa Mwathani no uri na gikeno kia Ngai na ni njui Ngai witu no iguthii na mbere na gukuhotanira na Ngai witu no iguthii na mbere na kurua mbara ciaku ndukagio ni guoya kana ugie na gwitigira. Lucy wa Ngari Ngai akurathime. Favor Blessed ni ndakuona. Blessed Grace ni ndakuona. Babla wa Boy ni ndakuona. Ngai witu akurathime muno na gwike wega. Masesiko ni ndakuona. Wakiuru Mwangi ni ndakuona Ngai akurathime na gwike wega. Generous wa Mitibi kuria ka Marurui Ngai akurathime. Sara murathime ni ndakuona. God bless you. Tuna mundu gwitwo Sara murathime ko USA Ngai akurathime muno na gwike wega. Ni Muderito Ngai akurathime wi kuria Tabuk Ngai agwike maundu mega. Blessed Lady ni ndakuona Ngai akurathime na gwike maundu mega. Alexander Jode mtume official Alexander Jode Ngai witu akurathime na gwike wega ndungata ya Ngai Alexander Jode na gutoranirie thaini ciaku na ni udete muno Alexander ni udete muno ni tukwenda twethane na Ngai akurathimire githima kiria Ngai akuhete na Ngai akwaramirie mihaka utungata-ini waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Alexander Jode aingi ni mamoi ni muini Ngai ni amurathimite na FM itagwo Aba FM ni ari na Aba Faith Church kuria Kayole akoragwo Kayole hari guo gwa Cibu. Ngai akurathime na gwike maundu mega ma utugi na ndirigite na hau ndirigite gucerera na ndirigite gucera njatha-ini no ni tukwenda tugiceranire ni tondu wa hinya wa Ngai. Amos Kamore Ngai akurathime na gwike maundu mega na gutoranirie maundu-ini mothe na ti Hasifu ndiraririkana handu hau ria hetagwo Hasifu ngwiciria ni haraihu uguo ndikae kuhingica andu a Ngai aria mangenda gucerera Pastor Alexander Jode. Susisu Ngai akurathime muno na gwike maundu mega. Lucy wa Ngari Ngai akurathime uri Saudi Arabia Riyadh Ngai akurathime na gwike maundu mega. Ani Ruguru Ngai akurathime na gutoranirie maundu-ini mothe. Ris Jege ukoiga we tuned. Margaret Chuma ukoiga amen. Nancy Kongo ukoiga amen. Inyuothe mwe karibu sana na mwe karibu sana utungata-ini wa mahoya ma Hwai-ni nigetha tuigue na tweterere kuma kuri Ngai witu uria tuhaririirie maundu mega na motugi uria tunyitiriire uria tukinyithitie haha turi na Ngai uria twendete na Ngai uria twihokete. Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe. Ni tukoretwo tugithoma thiini wa ibuku ria Joshua 6 na tukarehana na ibuku riu ria Joshua uhoro wa ruthingo rwa Jericho uria
Joshua ehokeirwo nginya njamba iria irĩ hinya rũthingo rũu rũkĩmomorwo ũrĩa andũ magĩire ngwatanĩro ũrĩa andũ moimeranirie ngoro ũrĩa andũ magĩire na meciria mamwe makĩaga meciria mohinga makĩaga wara nigetha wĩra ũhũthe ũngĩgĩa wara wĩra-inĩ wa Ngai ũngĩgĩa wara wa gũkungia andũ arĩa angĩ wara wĩra nĩ kũhotoma ũhotomaga na nĩkĩo kuona nginya mũndũ ũgwĩtwo Akani wa Karimi ahotithirie andũ mbara nĩ tondũ wa kũiya na ire kabuti ka mũndũ wetagwo atĩa ndiĩ kana nĩ mũkũririkana ta ndirikaniai Akani wa Karimi aire kabuti ka mũndũ wetagwo atĩa ũhoro wa ũici nĩ wa mĩthemba mĩingĩ na nĩ wega Ngai witũ atuohore na Ngai witũ atũrathime na twĩke maũndũ mega nigetha tuohoke nigetha tutikae kũhotithia andũ a Ngai witũ mbara iria mangĩkorwo marĩ thĩinĩ wacio rũgendo rũrũ rwa rũthingo rwa Jericho nĩ tũtwaranĩte naruo wega mũno na nĩ nyonete hinya na ũtugi wa Ngai na no nyamũkĩrĩte thimũ nyingĩ ona ingĩ ngarigwo ngwĩka atĩa ona ingĩ ngarigwo nguga atĩa no ngera Ngai wa igũrũ nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe ũkinyĩirie ihinda rĩrĩ na nĩwe ũkinyanĩirie mahinda maya andũ aya nĩgetha kũngĩkinyanĩra kwĩna thingo irarĩ mbere yao kwĩna thingo iramarigicĩirie Ngai witũ agacimomora na agacithengia thingo cia kĩbamĩrĩ thingo cia ruo Ngai witũ aroweka maũndũ manene Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũthenya wa mũthenya nyitire thimũ ya mũtumia ũmwe arĩrĩte mũno akĩnjĩra ũrĩa anakĩgia reke njuge anakĩgia mũthuri wake ndikĩũĩ magĩkĩgagia atĩa tondũ niĩ ndikĩrĩ ndagĩkĩgio agĩkĩgia mũthuri wake na agĩkĩga biũ nginya agĩkinyĩrwo nĩ handũ ha gũtiga wĩra na nĩ anjĩrire arutaga wĩra na kambuni imwe cia iria nene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩ skill ya manager hau ũguo ngwĩciria nĩ akĩrĩ mũndũ wakĩrĩ na gĩtĩ o kĩnene no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ mũtumia nĩ aretĩkĩra gũ confess na koiga rĩu nĩwe ũrĩaga thĩna wiki ciana irĩaga thĩna tondũ eciragia na ahenetio wona akĩgia mũthuri mũcara wothe ũrĩa ũkaga ũkaigĩrĩrwo hau metha-inĩ ũgoka ũgekĩrwo akamũgayagĩra na ũguo nĩguo gwathire na akĩnjĩra ũndũ ũcio nĩ wathire wega ihinda rĩa mĩaka ta 2 ihinda rĩa mĩaka ta 3 no rĩrĩa mamu wa mwanake amenyire akĩingĩra mahoya-inĩ akĩmenya ũyũ ti ng'ania wakwa gacĩra kau ndageraga mĩtugo ĩno ndakoragwo na aciari nĩ wega kũmenyaga ciana nĩ tondũ wahota gũtũũra ũkanagĩra mwana na akorwo mwana ũcio rĩngĩ ũrĩa ũmwĩciragia tigua rĩ ũguo nĩ wega kwagaga gũkanĩra mwana na nĩ wega gũkoragwo wĩ mwana nĩ harĩ tofauti ya gũkanĩra na tofauti ya kũmenya mwana mũciari ũcio rĩrĩa onire mũriũ nĩ ambĩrĩria gũthiĩ na tũcĩra tũtarĩ twega nĩ ambĩrĩria gũthiĩ mũthuri ũrathinĩkagĩra cati nĩ atiga gũthinĩkĩra mũthuri ũrekĩraga bethiti nĩ atiga gwĩkĩra bethiti tũmaũndũ tũnini mũciari ũcio akĩnotice na mũthenya ũmwe akĩmũria ngania tondũ nĩ ndĩratigĩrĩirwo gĩkĩra kabethiti ga thĩinĩ kaũndũ kanini mũno na ũndũ ũcio ũmakirie mũno tondũ nĩ ndĩratigĩrĩirwo gĩkĩra kabethiti ga thĩinĩ rĩ rĩu cati ũroha handũ hau harathiĩ atĩa handũ haha hatirathiĩ wega akĩmwĩra ndũkamake mami we tiga gũtinda ũkĩndorania ũguo nderwo njĩkĩre nĩ mũtumia wakwa nĩ nderwo njĩkĩre Ngai witũ arotũteithia tondũ mũtumia ũyũ wekĩte maũndũ macio nĩwe ũroka na agaconfess akoiga nĩ mathainirwo waharaganirie mĩbango yake yothe tondũ mathainĩro wake nĩ mũhoi na nĩ amũnyitĩte ũgeni wega mũno mũciĩ-inĩ ũcio no agĩthũkio nĩ arata ngagoca Ngai nĩ tondũ wa mũtumia ũmwe tu ndaigua akĩrutĩra mathainĩro ũira amũrutĩra ũira no igana arĩ mwega na arĩ mũhoi Ngai na nĩ mũhoi Ngai ona ũmũthĩ ũyũ na nĩwe watũmire mĩbango ĩrĩa yothe mũirĩtu ũcio abangĩte ĩtharũrũkane tondũ wendi wake warĩ kwĩgwatĩra kĩrĩa gĩethagwo nĩ mwanake Ngai witũ nĩ mwega nĩ tondũ no ndĩrona Ngai agĩka maũndũ manene akoiga niĩ nĩ ndathiĩte na niĩ ndathire ngĩka maũndũ moru maũndũ methithi maũndũ me magigi na wĩra ũrĩa ndarutire ndwandeithirie ndiateithĩkire no rĩu nĩ menyete nĩ kũrĩ na thakame thambanagia thakame yohoranaga ngagoca Ngai ũyũ mũno na ngetĩkia Ngai ũyũ mũno na akoiga ambĩrĩirie gũtũbuata o rĩrĩa twaheanaga ũhoro wa guoko kwa Jehova tukiuga kwĩ wĩra-inĩ na agĩkorwo nĩ aracangĩra mũno mwena-inĩ wa Facebook na ndikũmũgweta rĩtwa tondũ wa maũndũ magĩtiganĩte Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu nĩ tondũ wa hinya wa Ngai ũrĩa ũronekana na nĩ wega nĩ tondũ nĩ akinyĩrĩirwo nĩ ihinda rĩa kumbũra nĩ akinyĩrĩirwo nĩ kũnjĩra nginya kũrĩa athiaga nginya ũrĩa mekaga Ngai witũ atũiguĩrĩre tha na atuĩke maũndũ manene hinya wa Ngai witũ nĩguo ũrohorana kiugo kĩa Ngai witũ nĩkĩo kĩrohorana niĩ ndingĩhota gũkuohora no Ngai ũyũ angĩtĩkĩria ngũtungate ũrĩa ekwenda ngũtungate ũtungata ũcio nĩguo gũgũkinyĩrĩra na wa gũkinyĩrĩra
wi hari uri wi muthuri wi mutumia wi mwanake wi muiritu kiria giturite gikugiite ni giguthenga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ngakena muno ni njiguire matu-ini makwa ni njiguire wega njiguite muiritu hikite kundu akirutira mathaini roira ati ni mundu wa Ngai ni muhoi Ngai ndari ungumania ndari uhinga ndari ni muthaithi Ngai na athaithire Ngai nginya miano iria ndagirite nathire ngimiiga gwake murango-ini ni kungurika na ndaramenya Ngai witu no mwihokeku onake muiritu no muiritu mwega wahikitio ni muriu tondu ena ngoro ya Ngai na ni ngoro ingithomithio na ithomithike kiugo kia Ngai witu orogocwo muno na Ngai witu ni mwihokeku tondu Ngai niwe orohorana ni tondu Ngai ni abataritio ni ngoro yaku Ngai ni abataritio ni meciria maku uguo thingo iramomoka uguo guoko kwa Ngai gukoretwo kwi wira-ini ni ndiramenya Ngai witu ni ekuhotana iguru ria muturire waku ni njui andu manahatiririo muno ki family ni njui andu manahinyiririo muno no kwi Ngai uroka kuohorana kwi Ngai uroka gwika undu ungi mweru kwi Ngai uroka gwikira na hinya kwi Ngai uroka kuhonania ngoro iria ithuthikite meciria maria mahagaigite Ngai witu ni aroka kumahanda hindi ingi thingo ici ihanditwo ukoneka ndungihota gutwikania ni tondu wa maundu matiganite Ngai witu ni aroka kumomora thingo icio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni wega ni tondu waku no nyende hanini muno tutanaingira kurikiriria uhoro-ini ucio wa ruthingo muthenya wa umuthi unyandikire YouTube-ini kana unyandikire Facebook-ini na nituguthie narua na ndukandike undu wina itheru naguo na ndukandike undu utari na managuo andika undu uria ukoretwo ukigerera thiini waguo andika kiria giaku wanatunywo ni njui kuri andu aingi muno ta hari mandamu mwe twaritie nake muno na ngamuiguirira tha ati indo cia nyingi cia atunyirwo ni muhunjia na guku mwena wa Nyahururu no Ngai uyu twitikitie indo icio ni igucoka ni nyonete Ngai agicokeria andu indo ciao ni nyonete Ngai agika maundu manene ona thiini wa kigongona-ini kiria ndungataga gia Kawangware gia THEOPHILUS Church ndanona andu matunyitwo nyumba ngona andu matunyitwo migunda ngona atumia mahikite magakuithia athuri indo ciao ikenda gutunyanwo no igacoka moko-ini mao na ni kuri andu mena uira ni uira uroneka na ti uira uria wa gutureini mundu ati nigetha henani nigetha hihi tukigeigweta kana ngigeigweta kana maundu maria mangi ni uira wina Ngai uira wina uhotani wa Ngai tungiuga ni tukwanika mawira macio mothe haha ni kumakongimaka no ni njui kwi Ngai utumaga mundu ngoro yake iganire na gikeno gikinyanire thiini wa ritwa ria Jesu ni mutumia uratunyagwo mugunda haha handu hetagwo Gitaru o haha Kikuyu na ni ngugoca Ngai wa iguru tondu wari mugunda ika 3 na ihinda riria tukoretwo tukihoya nginya nake ni brother ni muthuri wake wakuire ihinda riria Ngai witu aramuteithirie na ihinda riria rirakinyiriire mundu uria watongoretio horo-ini ucio wa mugunda ucio gutunyanwo ni brother yake iria nyinyi tondu muthuri ni agikua kaingi na kaingi atumia makuithia thuri ni magagirwo kiene micini iria mahikite na aciari nyitaga ciana ici tondu no ciana iciaritwo ta iria ingi ringi uraigata murugu muka wa murugu nena ciana 3 ni tondu murugu ni ndu wa gacere tu ka mugunda kanini muno kanyamu kanini muno kanyamu gatari no teithio gagatuma wage muoyo wa tene na tene no ni ngugoca Ngai ni tondu wa hinya wa Ngai witu na ni tondu wa utorania wa Ngai witu na ni tondu wa thayo wa Ngai witu tondu mutumia ucio mugunda ni urathiite no gatwika ni wathie na na riu ndari na wiki na akanyita akathukirio mwana wake wa kahii agathukio muno na gacagacainio iyo brother in law icio magakorwo nginya ni muragite mwana wake wa kahii uria wari mukuru gaka kangi nako gakanyitwo gagekwo maundu moru no Ngai uyu wikaga maundu manene mugunda ucio ni ucokete moko-ini ma mutumia ucio na ngetikia Ngai ona ciana icio uguo ira damagitwo meciria ni njui Ngai witu ni ekumarunga thiini wa ritwa ria Jesu kwina hinya thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno Ngai wikaga maundu manene na Ngai wigocithagia na Ngai wiyonanagia muno ni nguririkana hindi imwe ndaikaraga kuria thiini wa itura ria Dodora hakigia na mutumia umwe onake wari ona mwanake umwe wa kahii nari wiki nga mwanake ucio no gugikinya hindi mwanake ucio ni ahikanirie na akigia na kahii na kairitu no mwanake ucio by bad luck kana ni bad luck kana ni mutino kana ni atia agithia kiguthwo ni ngari agikua nathia guthwo ni ngari akua ihinda riria mutumia ucio tiire kubuata indo cia muriu ndaririkanire muka wa muriu ona ni kumuingata muingatire na akiheo mbeca nyingi muno ni insurance uria aria makiuhire
mathikiririe horo wa insurance nĩ mekumenya ũguo. By then nĩ arĩhĩtwo kĩndũ 2.6 na nĩ ihinda rĩa tene tondũ hĩndĩ ĩyo ona niĩ ũrona haha ndakomaga thĩ magotoni-inĩ kũrĩa itũra rĩa Dandora phase 3 na ndakomaga kanyũmba koiraga mũno no Ngai witũ no mwĩhokeku tondũ nĩ njũĩ Ngai ekagwo maũndũ marĩa kwenda gwĩka nĩ tondũ nĩ Ngai. Na mahinda marĩa mũtumia ũcio ndathire thĩinĩ wa itũra rĩu rĩa Dandora na ngĩambĩrĩria kũhunjia kuo, Ngai witũ akĩigua agĩtũma mũtumia ũcio aigue nende kumenya ũrĩa Ngai ũyũ atariĩ. Na ihinda rĩrĩa Ngai yaheire word of knowledge ngĩmwĩra nĩ ũtunyanĩte indo na nĩ indo itaramenya nĩ indo cia mũthemba ũrĩkũ, okĩte kũrehe 10%. Ngai akĩnjĩra ndũkarathime gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 tondũ nĩ gĩa thakame. Ngĩrigwo nĩ gĩa thakame na mũthemba ũrĩkũ, nĩ gĩa thakame atĩa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10. No ngĩenda kũmenya mũno na gũtuĩria mũno. Mahinda marĩa ndatuĩragia na ndarutĩte ũrĩa kĩarĩ tondũ ciarĩ 2.8, ũguo agĩrĩirwo nĩ kũruta 280. No okĩte hau no hinga wa ciringi 20 atĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩcunjĩ gĩa 10. Ngĩmwĩra gĩkĩ ona tikĩo gĩcunjĩ gĩa 10, ũyũ nĩ ũhinga mũtheri na mbeca ici ironeka nĩ cia thakame. Ta njĩra nĩ cia wĩra ũrĩkũ mbeca ici? Nĩ ũndũ ũtũragia ũira tũnua-inĩ twa andũ na nĩ ũndũ ũtũragia ũira maitho-inĩ nginya ma mũtumia ũcio tondũ no agĩtũraga. No nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ na ngagoca Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene na ngagoca Ngai ũrĩa ũhithũragia maũndũ tondũ mahinda marĩa Ngai ahithũrĩirie ũndũ ũcio ngĩaria na mũtumia ũcio agĩtĩkĩra kũnjĩra ti itherũ mbeca ici nĩ cia thakame tondũ nĩ mwanake wakwa wakuire akĩrĩhwo na niĩ ngĩingata mũka na ciana ciake igĩrĩ marĩ itũra rĩa Mũrang'a handũ hetagwo Ngakariũa na kũguguo Mũrang'a Kabati, na rĩu ndamaingatire nĩgetha hote kũrĩa mbeca ici. Ngĩmwĩra ũcio nĩ ũhinga na ũcio nĩ waganu tondũ na ndũkĩrĩ na mwana ũngĩ, thakame ya mũrũ guo waroria kũ, wamĩingata nja yathiĩ kũ. Na ihinda rĩrĩa twaririe na mũtumia ũcio na tũkĩenda na tũkĩgĩa ndũgũ mũno tondũ Ngai nĩ ahete ũndũ wa gũtũma nyambe thondeke ndũgũ nawe tondũ andũ me ndũgũ ndũngĩrathima mũndũ mũtarĩ ndũgũ, ndũngĩrathima mũndũ mũrĩ ũthũ, ndũngĩhoera mũndũ mũtoimeranĩtie ngoro. No nginya twambe twendane, no nginya twambe tũiguane, no nginya twarie 1 on 1, na nĩ njũĩ andũ arĩa twanatũngana nao ũguo nĩguo gũikaraga, na tondũ ndingĩhota kwaria nawe andũ makĩiguaga, no nginya twarie nawe on 1. Mahinda marĩa twaririe na mũtumia ũcio nĩgetha nguhĩhie ũndũ ũcio agĩtĩkĩra na tũkĩgĩra mũtumia wa mũriũ, no agĩtĩkĩra akiuga nĩ ndĩrarĩte mbeca iria ciothe irarĩhĩtwo nĩ insurance, nĩ ndĩrakũingatire, nĩ ndakũrutũrũrire gũkũ, no plot ĩno yakwa yothe nĩ ndakũgarũrĩra na rĩtwa rĩaku hana tarĩ mbeca icio ndarĩha na matũraga mendanĩte. Ũguo Ngai witũ nĩ wendo na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ngwĩciria nĩ tondũ wa gũte contact cia andũ tacio nĩ wega rĩngĩ kũiguaga kuma kanua-inĩ kandũ, no nĩ wega kũiganĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Thingo nĩ ikomomoka, ndaimono ikĩendaga na itekwenda, thingo nĩ ikomomoka, Saitani akĩendaga na itekwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gũtiramakania thĩna ũrĩa ũkuohete, nĩ ngwenda ũnyandĩkĩre tu hanini tondũ ti ciothe ingĩhota gũthoma na ti ciothe ingĩhota kũgweta nĩ tondũ nĩ nyingĩ na nĩ njũĩ nĩ igũkorwo ciĩ nyingĩ, nigetha iria tũkũrũgama nacio na nigetha ũkorwo ũrĩ ũmwe warĩa mekũhanda ũira kĩgongona-inĩ kĩa mahoya ma hwainĩ atĩ kwĩ Ngai ũreka na kwĩ Ngai ũrahotana, Ngai ũtarĩ wohinga, Ngai ũtarĩ wa rũmena, Ngai ũtamenagĩra andũ hunyu, Ngai ũtarĩ na rũitho, Ngai ũtamenagĩra andũ ũtatĩagĩra andũ maũthĩ. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ ngwenda kũmenya hihi kana kũrĩ mũndũ wandĩkĩte prayer request, na ndiretĩkia Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega, na ndiretĩkia Ngai witũ nĩ ekũhotana. Thingo ici ciothe nĩ ikomomoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya wa Ngai witũ reke ũrekererio kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũhotani wa Ngai witũ reke wonekane kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai kiugo kĩrĩa ngwarĩria andũ aya mũthenya wa ũmũthĩ, thingo iria ngũmomorera andũ aya Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, reke ituĩke cia kũmomoka Baba. Nĩ kũrĩ mũtumia ũhũrĩire thimũ anjĩra athũkĩirio mwana wake wa mwanake na mũirĩtu atĩ nĩ mwarĩ wa nyina nĩ tondũ nĩ mathoma gũkĩra ciana ciake. Mũndũ maciaranĩirwo ndemwe akaigua ũru nĩ ciana iramwĩta tata agacithũkia. Ngai nĩ ngũkũgoca na nĩ ngũgũkumia nĩ tondũ wa ruo rũrĩa ruma na mũtumia ũyũ, nĩ tondũ wa maithori marĩa maima na mũtumia ũyũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe ũgiranagia maithori, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũhotanagĩra andũ aku no geka maũndũ
maundu manene wigocithie nigetha andu aya mamenye wi Ngai na nigetha kirindi giki kimenye wahoywo ni uheanaga na wahoywo ni uiguaga Ngai twaragia nawe ni tondu ni ucokagia mahoya maitu tukuhoyaga ni tondu ni ucokagia mahoya twaragia nawe ni tondu ni ututhikagiriria we niwe Ngai uria twendete na Ngai uria tukwambararia ni wega na Ngai kigongona kia matu-ini ukorwo ri hamwe na ithui na ni wega ine no tugino wa Jesu Kristo mwathani tutohana twacokia ngatho amen amen ndenda kwamba kurirana na message hanini tucoke hari ono ni kujikira kiria kinene ndikana ni ng'aragu ndikiri nayo ndirona wega ni Mr. Jenga tana sinane nende hi hanini twina mundu ogwitwo twiha eno ni Facebook page ndenda guthoma message cia andu aria mari na ibataro Esimwala aroiga madeni mingi Mungu aturehemu Mungu aturehemu madeni ni maingi Mungu aturehemu ugiuga Mungu akurehemu angikorwo niwe wina mathire ni thire waku niwe wina thire ucio na Ngai arihagira mundu thire mundu individual angikorwo ni family muthuri na mutumia hau hatikire na thina na Ngai witu arweka maundu mega ucio araria uhoro wa mathire Gladys Wandeto please pray for my brother who is in rehabilitation center amen riu maundu macio ni mutubatarite tondu macio ni maroho ma depression na ndiretekia Ngai witu ni mwihokeku na ni egwika maundu mega guku ni tuthiurukaga no korwo no kiria-ini no nyende kumenya ritwa ria your brother ucio na no nyende kumenya uria etagwo na Ngai witu ni mwihokeku na ni egwika maundu manene thiini wa ritwa ria Jesu rehabilitation no nyenda kumenya ritwa riake na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe twina mundu gwitwo Mire wa Boy ucio wa rehabilitation ni kwenda unjire ritwa ria your brother na tukumugweta na ritwa thiini wa ritwa ria Jesu tutiretigira saitani a marriage full of cries since day one and now 24 years now alcoholism even with grown up kids a lad with a spoken word leading to many deaths in my husband's land total failure in jobs and business uhoro uyu ni tukwaria uhoro wa kirumi ona ni ugwetetwo haha nini uhoro wa ruthingo rwa rwekate migunda eno muonaga tugiaka ya ihumo citu ni migunda ikoragwo na mathina muno kiu ni kiriro thiini wa families miaka 24 na Ngai ni wohoranaga na wike undu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo undu ndirandika ngugweta na ritwa ndiota kwandika mothe no ndiretekia mario kwandika hau woro-ini ni megukorwo mari magiriru migunda no gwaragia ngoiga aciari aria mari hau kabere ni marumanaga na makarumana mugunda ukaigwa muciari aratiga kirumi ateno ni nathari ya ciana cia ciana ciakwa mugunda uyu ndukanendio mugunda uyu ndukanekwo atia mugunda ucio tondu wariirio kirumi ukoraga nginya na nduraruta mbembe ni tondu wa migambo iria yariirio ukoraga nginya mugunda ucio uraruta tubebe tukahuna ogoro ni waru iciaraga makugi nduri riri no Ngai witu ni mwihokeku tondu Ngai ni egutuohora thiini wa ritwa ria Jesu nake mundu gwitwo Selomithi wa Maitha aroiga uhoro wa spirit of stagnation iyo ni spirit nditu muno na ikoragwo category-ini ga kindu gitagwo curses iyo ni category-ini ya curses na ni stagnant spirit ni spirit ikoragwo nditu muno ndura ni spirit maundu mayo na ni kubatara uhoro wa kurutanwo stagnation spirit kiu ni githomo kingi ati uciaretwo atia Livingstone wa Johi Livingstone wa Johi Ngai undeithie mundu wothe kwandikira ha kigongona-ini giki ureke maundu ma mahinge Nelson Ndugire Maina Bishop ndakohoire ndakombeire mundu 400 ajuririe haria twandikanire Ngai toro kuiguirira tha Nelson Ndugire na Ngai ikire-ini kia mathire na twandika mathire thiini wa ritwa ria Jesu Meg Magi hello Bishop tuned from USA may God bless us all Bishop hoera ciana ciakwa cie kou Nairobi my younger daughter especially heritwa riake na ndukaigue wina thina heritwa riake na uheritwa riake na rua
tondu ciana iria nacio aciari ao mari mabũrũri ma nanja ni ukoraga matigwo guku maraikara maica micarabu na tikumirwo matatumagirwo teithio tikurorwo mataroragwo no Ngai witu ni mwihokeku. 2 people owing me money, 60,000, 85,000, alcoholism in my family and lack of job. Ucio no roho wa mathire na ndiretekia Ngai witu ni tukurugama na mathire maya thingo ici ni ikomomoka cia andu aya thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni mwihokeku na ni mutugi maundu-ini mothe. My sister who has been sick for many years to get healed, her name is Lucy Wajiro. Amen. Kuhonania Lucy Wajiro. Ngai uyu turari uhoro wake ndiukane muramukurana na ni Ngai gwika maundu manene twi githomo-ini kia mwisho gia thingo kumomoka na ndiretekia Ngai witu ni egwika undu ambata haria rugongo biu turore ucio nake ni my son Brian firstborn sold empty land worth 3.5 God remember me for restoration breakthrough ucio naguo ni mugunda wendirio 3.5. Ngai witu atuteithie muno na twike maundu mega na ndiretekia Ngai ni egwika undu wina hinya thiini wa ritwa ria Jesu na Ngai witu ni mwihokeku. Ngai kiugo giki tondu ni giaku no nyende ukiume thutha na no nyende kiugo giki Ngai ukirumirire nigetha wikire ngoro cia andu aya hinya. Ngoro cia Farisai ciaturagwo ciona mwari wa Ibrahimu wohetwo ni Saitani miaka 18 akiohorwo muthenya barigisi akiohorwo ihuria muthuthu mari gathira daimono iria cia muhocereirie uguo ikoima na igathie thiini wa ritwa ria Jesu. Andu ao ni gukena makenire no Farisai na andiki marua ni kungongora mangongorire gutiramakania kana Farisai ni kungongora mekungongora kana andiki marua ni kungongora mekungongora no ni kuri na hinya wa kumomora ruthingo ruru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Twi mwena-ini wa kindu gigwitwo YouTube reke turore tukinyete ha Mr. Jega Joyce Mwangi Luthu Kanja, please Bishop pray for my brother Paul Kimani na ndakwirire ni nguka na ndire ndiroka no guka ihinda ria Ngai ria kinya na ndukaigue wina thina na ndukaigue wina thiri ni tondu ni njoi Ngai witu ni mwihokeku ni ndiramenya Ngai ni ekite undu na Ngai witu ni hari undu areka thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Joyce Mwangi, please pray also to my daughter and my husband to stop drinking Nyabura and Nganga. God bless you. Ucio ni urefi Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi. Barbara Waboy, daughter anafanya mtihani mwaka huu lakini aliruhusiwa roho ujinga na alikuwa mwerevu sana. Please mkumbuke ataitwa anaitwa Waboy. Uyu roho nigumutariria hanini ni uthiaga ugakoraga mwana ucio ni atongoretie ni arari mwana mugima ni arari mwana mugi ni kuri magongona makoragwo marutitwo methithi muno magongona meruo muno maiyaga njata ya mundu magatharia njata ya mundu na ni makoragwo makimenya mundu uyu rucio agakorwe pilot mundu uyu rucio agakorwe neurosurgeon mundu uyu rucio agakorwe mundu munene muno njata icio ikahuka njata icio ikahukio njata icio kioneki kiu gikaiwo na andu aingi muno manaiyirwo kioneki kio ndukona mundu uyu akiandika undu ucio wone tari undu munyinyi mundu wi thiini wa roho ni understandaga ukamenya ni mwana ucio wona ni aikirio rimu ukamenya ni njata ciake ciaiyo ni njata ciake irathario ni njata ciake irahotomio no kwina Ngai utumaga tukinyanire destiny-ini citu na kwina Ngai ugutuma maundu mothe magacire na kwina Ngai ugutuma urimu ucio wa guikio tondu ucio koragwo wa guikio ucoke kuria umite thiini wa ritwa ria Jesu. Hindi mwe ni twahoire kana kamwe kuria kanitha-ini wa Jetha-ini kairitu kari form 2 na kairitu kau gakiingira form 1 kari na marks njega cia 386 no gakinya kuria form 1 term ya gatatu gakiambiriria kopik na gakiambiriria ko perform wega muno na aciari magikena muno gagithie form 3 kagwite na gakongererwo kugwa
no riria nyina tondu ni mutumia mugi ugihirire Ngai-ini agire na roho wa ugi na roho wa umenyo agitengera kigongona-ini kia Ngai agiuka na akindariria rugano ruu ruothe na akinjira uria kuhana na uria guthiite. Ngai witu ni mwihokeku tondu mwana ucio ahetwo chain na aciari ni muritiga. Muciari wina hinya wa kugurira ciana ciake cia muiritu cia tuiritu pad, tigai gwitikira pad iria iheanagwo mathukuru. We wina hinya tondu ingi ciacio ni ikoragwo irutirwo magongona tutoi. Ti othe maheanaga na ngoro njega, ni kuri angi maheanaga na ngoro njuru na makoragwo matagetete mundu wina ngoro ya Ngai wi thukuru-ini iyo, mundu njata yake gacaina rucio utungata-ini na uhoro-ini wa maundu maria mundu akigiaga ugi ni tondu wamo na akamenyeka ni tondu wamo. Maundu macio ni maundu me thiini muno na ni turabatara kumaria nigetha andu mamamenye. Na ni wega okorwo ni thukuru ngukihenwo padi na wewe na hinya wa kuhota kugurira kairitu gaku sanitary towel, itikira gukagurira na wakagurira mihoere. Ngai witu agwike maundu mega na gutoranirie. Riu kairitu kau ni twakahoire na gagika form 4 tondu kena miaka kindu iri gu kana itatu kuma geka form 4. Ngwicira riu kari haha Nairobi University na Ngai witu arohewo goci tondu muciari ni akuranirie akimenya uyu ni mwana ubatie gutwarwo kigongona-ini ahoerwo rimu ucio thire nginya gakinyite handu kwaria gatiaragia, gakinyite handu nginya na miario karagia nginya na moko tondu kahurirwo na urimu tondu njata ciako ni ironeka ikimetameta cigoka na ikaio ni mwikinae. No Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe. Ani warutomo spirit of stagnancy yo ni twandikite delay timing and backwardness. Amen. Ngai akurathime muno ni tondu wa kwandikwo guo iyo ni twandikite na ndiretekia thingo ici ciothe ndiika ni turetekaniria hamwe na inyui. Kwina hinya thakame-ini ya Jesu Kristo na kwina hinya uhoro-ini wa uria turaria na uria turoiga na ndiragia na courage ni kumenya Ngai uria twitikitie ni mwihokeku na twamuhoya ni aiguaga. Pray for me that God will bless me with a husband and God will open way for me to go back to school and advance my career. Amen. Ngai akurathimire kiria wiririirie Susan Mwangi na kuhotanire maundu-ini mothe na gwike maundu mega ma utugi. Tabi, my family, none of them is married, yet we are all of age. Amen. Giki nakio gikoragwo kiri kioho kia muthemba. Macio ni magongona ringi marutagwo ma guthatia nginya maciaro ma nda yanyu na marutagirwo kuraihu muno tondu riria kwarutwo igongona ria guthatia maciaro ma nda yaku, mutumia hindi ciothe angienda kuohwo kana arumirwo ciana, magongona maya uria marutagwo ni ahoi mihianano menyititie mithiori muno na mohete indo thiini wa nda ciao magithatia ruciaro rwa nda yaku. Nawe thie kigongona-ini winyitie muthiori no ruta magongona maria Ngai witu athanite marutwo nigetha tumenye Ngai wa ma ni uriku na Ngai witu ni mwihokeku na ni egwika maundu mega. No ndemwo ni guthoma ciothe na Ngai witu ni njui ni egwika undu na Ngai witu ni njui ni ekuhotana iguru ria maundu mothe. Miriam Mwangi aroiga, Bishop, pray for my family member who have diabetic and cancer disease. Pray for God's favor upon my children. Amen. Ndatigithukania ciana ciaku na mirimu iyo ya family iyo mwitaga ya family, gutire murimu wa family thiini wa ritwa ria Jesu. Ndatigithukania family yaku na uru wothe wa saitani na mirimu yothe ya daimon thiini wa ritwa ria Jesu, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe. Ndirenda tutanaingira ihoya-ini twambe tuingire haha uguo. I have a brother called Joseph. Last year my mother gave some large amount of money to rent a house and a business started, but biashara imeisha. Toys akirudishiwa sahi ana madeni mingi. Tutamfanyia nini as a family? Tunaona atatusubua. Tacokia nyone cio no. Ngai witu akurathime muno Miriam Njoroge. Macio ni maundu maria namo andu maranagiria mari eri na ndiretekia Ngai witu ni mwihokeku na ni mutugi maundu-ini mothe. Ungigua ringi hihi ni ukwenda kunyitukia namba yakwa ya thimu ni 0720 44 34 64 0720 44 34 64 kana 0722 470 544
icio nicio namba ciakwa cia thimu ungienda kuhura ni ukuhura na nitukwaraniria maundu me thiini muno andu maikarite thi na tugietha kihonia na Ngai witu ni gwika maundu mega tutanathie na mbere muno na kurikiriria uhoro maundu maria magwetwo ni ndiretikia itikia hamwe nanie na witikie Ngai uria turaga muoyo ati kuri na undu Ngai egwika angikorwo ni kuri andu ana atano mekiirwo ona ithu tugukorwo twi muraini-ini wa mbere gukorwo ni tugwikirwo uria Ngai witu tukumuthaithana ni egutuigua thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno turakinyitie mandiko maitu haria thiini wa kamaraini ga 18 na nitugucokera kamaraini ga 17 nigetha unyite uria itura riu rirenda kwamurirwo Jehova na tondu Ngai witu ni arenda gukwamura Ngai witu ni arenda gukuhonokia Ngai witu ni arenda gugukura arahuka nigetha uge nie ndi muhotoria nie ndi muhotani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na Ngai witu ni mwihokeku nario itura riu nirikwamurirwo Jehova ria kuninwo rio rene hamwe na kiria giothe kiri thiini wario Rahabu wiki muka ucio wa maraya nowe uguturio muoyo we mwene ona andu aria othe me hamwe nake ni undu wa nyumba ni undu wa uria ahithire andu aria twareketie kuo Ngai witu arogocwo tondu hau niho turakinyiriirie horo na hau niho turatigireire muthenya wa ira ni tuthomete Joshua 3 kwambiriria 1 na tugakinya hau kamaraini ga 17 ndirenda tuingire nawe thiini wa kamaraini ka 18 ni ndona andu aingi ni mandikite horo wa mirimu na ni twandika murimu ni murimu mundu wothe wiri-ini ya murimu tukahoera ari murimu kamaraini ka 18 roiga atiriri no riri tathikiririai wimenyererei mutikahutie indo icio ciamuritwo cia kuninwo nigetha hihi mwarikia guciamura mutigacoke kuoya kindu onaki thiini wa indo icio ciamuritwo ni undu ri mungika uguo ni mugutuma andu othe a kiraro gia Isiraeli magwatwo ni kirumi ni ngumugweteire haha ni hariti horo wa kirumi ona menyaririko eno ri na kirumi giki ri kiroka ni tondu ni twacokire na kuria magomano-ini ma njira na tugithie tukigwatia thahu na indo iria Ngai oigire tutigane nacio na indo iria ciamurirwo Ngai nyeni tukigwatia thahu na indo ici andu aya ni gukanio makanirio makirwo matikahutie indo iria ciamuritwo cia kuninwo kindu kiria giothe kiamuritwo gia guthira ni tondu wa ruthingo ruru ria rwekiritwo rekei gikorwo gia guthira kindu giothe kiamuritwo ni Ngai nyeni rekei tutigakihutie na wona twahutia ni tugucoka na thutha kundu kuraihu muno na nikio raigua kiugo giki gikiuga ni tugucoka irumi-ini ni tugucoka menyaririko-ini uguo Ngai witu ni mwihokeku ndugetikire gucoka menyaririko-ini ona korwo ni baba wanyu utuithanagia cira wa ciama cia thuri uria mekuruta mburi cia hako gutaramenyekaga niki kirahakanirirwo mwire ni ndoima haha kigongona-ini giki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ona korwo ni muru wa nyukwa utongoragia magongona maya ma kuhoya mihianano tiga kumuma thutha tondu ni muru wa nyukwa tiga gwicokia kigongona-ini kia uhoi wa mihianano tondu tiga gwicokia kirumi-ini tiga gwicokia handu hena menyaririko tondu menyaririko eno Ngai witu ni egukuruta thiini wayo no ndugecokie nigetha ukenie andu ni ihinda ria kurugama na kwira andu aitu aria tuciaranirwo na uhoro wa ma akorwo ni mathinjagira Ngai nyeni mere nie ndiguthinjira Ngai nyeni akorwo maituguo ni murogi mwira maitu ni njui wi murogi na ni ngutite ta muciari tondu ni wakinjiarire guku urogi-ini uyu no ni nderuta thiini wa kirumi-ini giki na ni ndoima thiini wa menyaririko-ini ino ni tondu nie ni momoreirwo ruthingo tondu ni nyonete Ngai mwene hinya wothe na Ngai mutugi na Ngai muiguatha ona akorwo ni muronyo kuria munyinyi na niwe mutongu kwanyu niwe muinamagirira tondu niwe muheaga gia kuria na gia kunyua akorwo niwe wohete utonga wothe ugoka moko-ini make nyu mugakorwo muri athini akangoya Ngai ta uria turaga muoyo thingo ici ni ikomomoka wigwatire kiria gigiaku ni ubatie ni wari uhoro ria wi wa ma na ni turamenya muru wa maitu ndurongoragia Ngai wa iguru mwari wa maitu ndurongoragia Ngai wa iguru my sister inu ndurongoragia Ngai wa iguru no ni nguhoya Ngai uria wonaga hitho-ini amuhe discerning spirit nigetha umenye thina waku hari roima no menye ni ruthingo rwa muthemba uriku uramomora aya ni turerwo rwari ruthingo rwa Jericho
na tukerwo Jesua ni ehokeirwo maundu manene muno moko-ini make, akihokerwo maundu me hinya, njamba cie hinya akihokerwo. Riu ningi tondu ruthingo ni rwa momoka, ni ambiriria gukania Aisiraeli, amera ruthingo ru ni rwa momoka. Andu aitu mutikae kuingira thiini muoe kindu githahu, muoe kindu kina kirumi, murie mburi cia kwita kana ng'ombe cia kwiyuraga, mutikae kuhutia kirembwi, kindu kiri magigi kana kindu kiri thithi maitho-ini ma Ngai, mutikae kuoya kindu gigutuma munyaririke gia kumucokia na thutha kuria mumite. Ngai witu ni mwihokeku tondu ruthingo ruru rwaku ni rukumomoka. Ngai witu ni agukumomorera ruthingo ruru. Ni ngwenda wihande wega, wakorwo wi mundurume wihande kita mundurume, wakorwo wi mutumia wihande ta mutumia ngatha, wakorwo wi muiritu wihande ta gikeno kia Ngai, wakorwo wi mwanake wihande ta ithaga ria Ngai, ta njamba cia Ngai, nigetha Ngai witu akuhuthire na Ngai witu agutware na mbere, na ndugatuike wa kuingira kuria thiini uingire kirumi-ini tondu ni ukunyaririka, uguthio na mbere na kunyaririka na ruthingo ni rumomokire. Uguo ni ihinda ria gutua matua, na nikio ndamuthomeire mandiko thiini ibuku ria gucokerithia Mwathani ati ona muru wa nyukwa cono kana mwari wa nyukwa cono angikorwo niwe ugugutwara kigongona-ini kia Ngai ng'eni, angikorwo niwe ugukwira mukarongoria ngai cia mihianano, regana nake. Ona kana ni muratagu uria mumiranitie ngoro nake, niguo mandiko merigite gutwira. Ngai witu arotuteithia muno na Ngai witu arotuhotanira muno. Tutigetikire gucoka giko-ini, tutigetikire gucoka waganu-ini, tutigetikire gucoka irumi-ini ici, tondu ni tukuohorwo ni Ngai uria turaga muoyo, na ni tukuohorwo mirimu-ini ino. Mirimu ingi iroka ni guikiria andu maikiirio, mirimu ingi iroka ethugundeirwo kusimu, na nikio kuona Jesu Kristo ni kuri andu akoraga mohetwo, akamenya ici daimono ni cia gucokio marima, ici daimono ni cia gucokio ruru-ini rwa ngurwe, ni tondu ni itonga ciehaite daimono, cikegirira daimono nigetha ireithagie ngurwe kuu cie ciki. No Jesu witu riria agereire njira iyo akiohora mundu ucio, amuohora mundu ucio ndaimire Jesu thutha. No ririkane kirikano kiugaga mundu ucio ohoro amwerire ni ngutwarana nawe o kuria uguthie, ni nguthie nawe o kuria uguthie. Kiugo kia Ngai gikoiga atiriri, riria mundu ucio ohorirwo na akira Jesu ni aguthie nake, Jesu akimenya ututietwarana nake tondu andu ao nio mamuikiirie macaitani maya nigetha metongagie, nigetha mehunagie. Uguo agurukia ingi wonaga na guku bara-ini ni kuri andu a itura ringi manyitanaga makarongoria kigongona kia Ngai ng'eni, makarongoria kigongona kia ngai cia mihianano, makahocia ngai ciao hari mundu umwe. Andu aria wonaga makiurura barabara-ini aingi ni tubatie gukuranaga kana ugurukio ni wa kumaha kana ugurukio ni wa kihumo kiriku, ni tondu ni kuri andu makoma magitongia no uguruki wa mundu ucio thiini wa itura riu ona thiini wa family-ini iyo. No rore wone na Ngai witu ni egukugurira ni gwika maundu manene. Ndikwenda kwaria irie muno tondu tiyo nyuma thiini wayo, no Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muthingu. Mundu ucio gwitwo Legion mahinda maria rire Jesu Kristo ni gutwarana nawe o kuria uguthie. No Jesu Kristo muno wa Ngai uria wi iguru muno, muthamaki wa thamaki munene wa nene, akimwira inuka mucie. Na wakinya mucie, kwira inuka mucie nigetha andu aria meciragia ni athira, andu aria meciragia ni akua, andu aria meciragia egutura githakete mengaga na mahiga, ageraga andu ngero ni tondu wa uguruki wake, mamuona ni kumaka mamakire. Ona ni nje angi mamuririe, ni nje angi maiguire ruo ngoro mora hakuhi moragia atiriri, no ucio murogi gutukira, ucio wakuohora, ucio wakuohora akire murogi gutukira. Ni kierirwo inuka mucie nigetha andu a mucie mambe mamuone, na gicoka akirwo ucoke uthie kuri athinjiri Ngai no karute kiria Musa igire kirutagwo. Ngai witu arotuteithia na arotwika maundu manene, na Ngai witu arotuhotanira muno tondu ruthingo ruru ni rukumomoka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muno wa Ngai uria wi iguru muno. Ni tukuma menyaririko-ini ino, itikia hamwe nanie ni ukuma kunyaririka-ini guku, ni ukuma kirumi-ini giki kia ndira, ni ukuma cioho-ini ici cia ndira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Gutikumakania andu thiku ici mohenetio na mburi, mburi rathinjirwo ithaka-ini, na ni tuoimire cioho-ini cia mburi, ni tuoimire cioho-ini cia thakame ya na tatha, ni tuohorirwo kuu ni thakame ya gaturume. We ukwenda gucoka tatha-ini, coka tatha-ini.
we kwenda gucoka thakame-ini ya mburi coka thakame-ini ya mburi no nĩ kũrĩ na thakame ĩmwe ĩthambagia na ĩgatheria ya Jesu Kristo mũno wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ĩrĩa ĩratoririe ũthĩnjĩri wa Zekaria ĩrĩa ĩratoranirie ũthĩnjĩri wa thĩnjĩri Ngai ya tene ũreherio kahora nĩ thakame ya Jesu Kristo mũno wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno menyarire kwena nĩ tũkuma thĩinĩ wayo kirumici nĩ tũkuma thĩinĩ wacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũiguana ndĩrenda wĩtĩkie hamwe naniĩ kũnyarirĩka gũkũ tũrĩte ũnyarirĩkĩte nĩ gũgũkinya mũthia thĩna ũyũ tũrĩte ũkumĩte thutha nĩ ũgũkinya mũthia kĩoho gĩkĩ ũtũraga wohetwo nĩ gĩgũkinya mũthia andũ anyu makĩendaga na matekwenda thĩna ũcio nĩ ũkuma mũthia nĩ ũgũkinya mũthia nĩ kũrĩ andũ methaga indo magacicokanĩrĩria magacoka indo ici ikahurunjũka rĩmwe nĩ kũrĩ andũ methaga indo magacicokanĩrĩria ũgakoraga mũndũ nĩ atunywo ngari mũndũ nĩ atunywo vikiviki mũndũ nĩ atunywo mũgũnda roho wa gũtunyana nĩ ũgũkinya mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũno wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno menyarire kwĩno na kĩeha gĩkĩ nĩ gĩgũkinya mũthia nĩ tondũ rũrũ rũthingo nĩ rũkũmomoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũno wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 19 na nĩ ngũthomanga nĩgetha tũrĩkie no rĩrĩ fedha yothe ona thahabu ona indo ciothe iria ithondeketwo na icango ona igera nĩ ciamũrĩirwo Jehova nacio igatwarwo mũthithũ-inĩ wa Jehova fedha ici nĩ ciamũrĩirwo Ngai na icio makĩrwo matikahuti iria ciena kĩrumi no fedha na thahabu makĩrwo ici iria ciathondeketwo na icango cia igera makĩrwo icio nĩ ciamũrĩirwo Jehova citwarwo mũthithũ-inĩ wa wĩra wa Ngai na mũthithũ-inĩ wa wĩra wa Ngai nĩ ta mũthithũ tũyũ twĩkĩrĩte haha ũhoro-inĩ wa kĩndũ gĩtagwo pay bill number tukahena pay bill number ya 41981 ucio nĩ mũthithũ wa wĩra wa Ngai na nĩkĩo kĩratũma wone ona watũma mbeca ciaku ciringi 50 tau no kũrĩ andũ matũmĩte ciringi 20 ciringi 200 irehage rĩtwa rĩa kanitha THEOPHILUS Church nĩgetha mbeca icio ikamanĩnjwo wega nĩ kanitha wa Ngai na ikahũthĩrwo wega nĩ kanitha wa Ngai nĩ tondũ nĩ mũthithũ wa Ngai na nĩ mũthithũ ũrĩa Ngai athurĩte ihinda rĩrĩ ũkorwo ũkĩhũthĩka no gĩikio fedha na thahabu ho nĩgetha wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ igatwarwo mũthithũ-inĩ wa Jehova tondũ ũcio andũ magakĩanĩrĩra mũno nao athĩnjĩri Ngai makĩhuha macoro mao nao andũ acio maigua mũgambo wa coro magĩkĩanĩrĩra inene naruo rũthingo rũgĩkĩgwa biũ rũkĩaraga na thĩ o hau rwarĩ o nginya andũ acio othe mũndũ o mũndũ agĩtonya itũũra rĩu athiĩte oro ũguo arorete na mbere ya hau arĩ nao magĩtunyana itũũra rĩu Ngai witũ arotũteithia mũno Ngai witũ arotũhotanĩra mũno tondũ nĩ ihinda rĩa kugĩrĩria rĩa gũkayũrũrũka nĩ tondũ wa hinya na ũnene wa Ngai nĩ tondũ itũũra nĩ rĩa momoka o biũ itũũra nĩ rĩa momoka o biũ rũthingo nĩ rwa momoka o biũ o mũndũ aingĩre na magũrũ make na arũgame wega noige ũyũ nĩ Ngai ũnjohorete ũyũ nĩ Ngai ũndeithĩtie ũyũ nĩ Ngai wa ũhotani ũyũ nĩ Ngai ũtacenjagia na nĩ Ngai ũtagarũrũkaga magĩtunyana itũũra rĩu rĩothe rĩgĩũka moko-inĩ mao na Maandĩko maroiga mũndũ o mũndũ agĩtonya itũũra rĩu athiĩte oro ũguo arorete mbere ya hau arĩ nĩgetha matunyane itũũra rĩu o harĩa mũndũ igagĩrĩria hau nĩguo ndĩrenda gũkũruta o harĩa mũndũ igagĩrĩria arũgamĩte hau nĩ hwathire na mbere agĩkinyĩra ũhonokio wake harĩa arĩa maikarĩte itanda-inĩ moime itanda-inĩ nĩ tondũ ũhonokio wao wĩ hau nĩ marahũke na marũgame na magũrũ mao metĩkie kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesu Kristo thingo ici ciothe nĩ ikũmomoka arĩa marĩ naruo nĩ tondũ wa ihiko ciao nĩ marahũke meribaribe nĩ tondũ nĩ kũrĩ na Ngai ũrarestore kĩhiko gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩa marũgamĩte nĩ tondũ wa mathirĩ we Ngai ũtũũraga muoyo na we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru we warĩ na mũtumia ũrĩa warĩhĩire thirĩ nĩgetha ciana ciake itikae gũtahwo nĩ tondũ wa anointing ya Elisha kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega tondũ gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka mũtumia ũcio athire kwĩ Elisha akĩmwĩra nĩ ndoka mũndũ wa Ngai na mũratungataga na mũthuri wakwa agĩthiĩ claim that anointing onawe nĩ ũbatiĩ nĩ claim this anointing hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tondũ wanarũgama na wĩra ũyũ wa Ngai wanatirĩra wĩra ũyũ wa Ngai anointing ĩno nĩ ũbatiĩ nĩ kũmĩtap na wamĩtap ũmĩkinyĩre na
uge nĩ ndĩrenda rũthingo rũrũ rũrĩ mbere yakwa rũmomoke, thĩna ũyũ wakwa ũthire, kũnyarirĩka gũkũ gwakwa na kĩrumi gĩkĩ ciothe ituĩke cia gũthengera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ririkana mũtumia ndangĩthire kũrĩ Elisha, korwo nĩ amenyaga mũthuri wake ndespendete time enough na mũndũ ũgwĩtwo Elisha, no nĩ arĩ na hinya na nĩ arĩ na ũgĩ wa kũmenya kwa Elisha mũciĩ kwĩna anointing na kwĩna hinya wa mũthuri wakwa wa gũtirĩra mũndũ ũyũ wa Ngai. Ũguo nĩ amenyaga kĩnyarirĩko gĩkĩ kĩmũkorete thĩinĩ wa mũciĩ wake nĩ gĩgũtuĩka gĩa gũthira, tondũ nĩ kĩrumi ciana kũiywo na gũtahwo na kwendio nĩ tondũ wa thirĩ. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega. Rũthingo rũrũ rũkĩaraga na thĩ rũgĩthira, thĩna ũyũ waku nĩ ũkwaraga na thĩ ũthire, ruo rũrũ rwaku nĩ rũkwaraga na thĩ rũthire, thĩna ũyũ waku nĩ ũgũkinya mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Andũ aya makĩrũgama na magũrũ mao na magĩkayũrũrũka wega mũno, makiugĩrĩria wega mũno. Ririkana nĩ kũrĩ na andũ marĩ ita-inĩ rĩa Jehova, ririkana nĩ kũrĩ na andũ mena hĩa marahuha ta macoro, ririkana nĩ kũrĩ na thĩnjĩri Ngai na nĩ harĩ na mũthĩnjĩri Ngai mũnene na nĩ hagĩa na ngwatanĩro njega, na rĩu nĩ ihinda rĩa kũrangĩrĩria rũthingo rũrũ tondũ nĩ rwamomoka thĩ wega. Mũrimũ ũcio ndũgũgũcokerera, thĩna ũcio ndũgũgũcokerera, nĩ ihinda rĩa kuma na kũhĩtũka uge nĩ ndakanyangĩrĩria na nĩ ndaingĩra harĩa mũrimũ ũyũ ũreciragia ndingĩingĩra, harĩa thĩna ũyũ ũreciragia ndingĩkinya, nĩ ngũkinya ho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Our Redeemer lives. Gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgwĩtĩkia, tondũ nĩ Ngai ũtũraga muoyo na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Magĩtunyana itũra rĩrĩ na matunyana itũra rĩrĩ gĩũka moko-inĩ mao, no nĩgetha marĩtunyane, ririkana nĩ gũkinyũkia makinyũkirie. Nĩ ngwenda nawe woe ikinya rĩa gũkinyũkia, ũkinyũkie mbere yaku, ũthiĩ makinya merĩ mbere kana matatũ, wĩre Ngai nĩ ndakinyũkia, nĩ ndarũga kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ, nĩ ndarũga kĩoho-inĩ gĩa kũnyarirĩka, nĩ ndarũga kĩoho-inĩ kĩa irumi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndohorwo kĩoho-inĩ kĩa mĩthemba yothe, nĩ ndatunyana muoyo wakwa ũrĩa ũrahithĩtwo kiugo-inĩ kwa ngoma, ũrĩa ũrahithĩtwo nĩ ndaimono, nĩ ndaũgĩra kuo ũtonga wakwa ũrĩa ũraiyĩtwo nĩ Saitani, nĩ ndaũgĩra kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Saitani niĩ ndũkũnyona rĩngĩ, Saitani niĩ ndũkũnyona rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rũthingo rũu rũkĩgwa biũ rũkĩaraga na thĩ o hau rwarĩ, ona ndũngĩeciririe he rũthingo ũyũ mwĩrĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Mũrimũ ũyũ nĩ ũkũmomoka na nĩ ũkũgwa, thĩna ũyũ ũkũnyariraga na irumi ici kumaga thutha nĩ twagũtigithũkania nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na mũndũ arĩkororaga akarigagwo, watigĩtie mathaa merĩ ũkue, ona nĩ watarĩirwo mũthenya wa mathiko, ona nĩ kuonanĩtie harĩa ũgũthikwo, no Ngai ũyũ nĩ oka ihinda rĩngĩ wetigithũkania na mũrimũ ũyũ, wetigithũkania na kĩnyarirĩko gĩkĩ, watũra muoyo. Andũ makwĩroragĩre ũguo ta thinema, marigwo ũyũ no ng'ania na ndatigĩrĩire nĩ gũkua arakua. Nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, tondũ Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku na Ngai ũyũ nĩ mũthingu. Mĩrimũ ĩyo ĩkwaraga na yothe thĩ, thingo icio ikwaraga na ciothe thĩ, ũcigere igũrũ na ũthiĩ ũkĩinaga rwĩmbo ruotoria, ũkĩinaga rwĩmbo ruohotani, ũkĩinaga rwĩmbo rwa Ngai witũ, rwĩmbo rũrĩ na hinya wa hinya, rwĩmbo rũrĩ na kuohora gwa kuohora, rwĩmbo rũrĩ na gũtigithũkania na mathĩna marĩa wĩ thĩinĩ wamo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rũthingo rũkĩaraga na thĩ wega, andũ acio meroreire ũguo na makĩingĩra kuo, matiamakaga na matiarĩ na thĩna, tondũ kĩenjo kĩa ndeto marĩ ho, rũgendo rũkĩambĩrĩria marĩ ho, na nĩ moimĩranĩtie ngoro wega, makĩingĩra thĩinĩ kũrĩa rũthingo rũu rwathingĩrĩirie, magĩkinya kuo na makĩgwatĩra itũra rĩu wega. Kĩrĩa gĩaku kĩhingĩrĩirio nĩ Saitani, ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, ndakũmomorera rũthingo rũrũ, na waga gwĩtĩkia nĩ ngũgwĩtĩkĩria. Ambararia moko maku na igũrũ, wĩre Ngai ũyũ nĩ ũrenda kũmuona, hinya wa Ngai ũyũ nĩ ũrenda ũwone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai momorera andũ aya thingo ici cia mathirĩ, momorera andũ aya thingo ici cia ũrebi, momorera andũ aya
thingo ici cia mĩrimũ, nĩ kũrĩ andũ ciana ciao cia rehabilitation, Ngai ta ũrĩa tũraga muoyo. Ũyũ nĩ mũrimũ wa ũgũrũki, gũtiramakania kũrĩa umĩte, ũrebi-inĩ wa ndawa cia kũrebia ona kana njohi-inĩ, ndagũcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa mohetwo ndĩroiga nĩ mohorwo, tondũ roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha hunjĩrie thĩinĩ ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo, arĩa maikĩtio korokoro-inĩ ndĩmere nĩ mahingũrĩirwo kwa hinya wa thakame ya Jesu Kristo. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku na Ngai ũyũ nĩ mũtugi, na Ngai ũyũ ndecenjia kana agarũrũke. Ndũgũthĩnĩka hĩndĩ ĩngĩ, ndũkũnyarirĩka hĩndĩ ĩngĩ, kĩrumi gĩkĩ gĩtigũkuma thutha hĩndĩ ĩngĩ, nĩ tondũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ matunyana itũũra rĩu na rũthingo nĩ rwaraga na wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, na ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 21, nao magĩkĩnina o kũnina biũ kĩrĩa gĩothe kĩarĩ itũũra rĩu na hiũ ciao cia njora, mũndũ mũrũme ona mũndũ wa nja, na mũndũ ũrĩa mũnyinyi ona ũrĩa mũkũrũ, ona ng'ombe na mbũri na ndigiri. Tũtikwenda mahaki ma ngoma, magongona ma saitani tũtikwenda, ũhoi wa mĩhianano tũtikwenda, ona indo ciao tũtigũcienda. Tũrarathimirwo wĩra wa moko maitũ, nĩgetha hinya wa Ngai witũ wonekane. Nake Joshua agĩkĩra andũ acio erĩ mathiĩte gũthima bũrũri ũcio atĩrĩ, thiĩi mũtonye nyũmba ya mũka ũcio mũmaraya, mũmũrute oime nja, ona indo ciothe iria arĩ nacio, o ta ũrĩa mwehĩtire mũkĩmwĩra atĩ nĩ mũkamwĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nao anake acio marĩ athigani magĩtonya kuo makĩruta Rahabu na ithe na nyina, ona andũ a nyũmba yao, ona indo ciothe iria arĩ nacio, na ningĩ andũ ao othe, ona akĩmaruta makĩmoimia na nja, makĩmaigana kũu nja handũ haraihanĩrĩirie hanini na kĩraro gĩa Isiraeli. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anake aya matũmirwo mathiĩ magathamia mũndũ ũgwĩtwo Rahab. Anake aya matũmirwo nĩ tondũ nĩ kwarĩ kĩrĩko gatagatĩ-inĩ kao na Rahab, tondũ nĩo matũmĩtwo mathiĩ magathigana itũũra rĩrĩ. Ihinda nĩ rĩgũkinya, kĩrĩa gĩaku kĩronekete ta kĩngĩthira nĩ gĩgũcoka moko-inĩ maku. Nyũmba yanyu ĩronekete ta ĩngĩharagana nĩ kũhonoka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Anake anyu acio maronekete ta mangĩhurunjũka, nĩ ũkũmathara na nĩ ũkũmakua. Ngai arokũhe ciande njariĩ, Ngai arokũhe mũgongo mwariĩ, ũkue kĩrĩa gĩkĩanyu, tondũ Rahab ndatigire andũ a nyũmba yake nĩ tondũ wa hinya wa moko ma mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Joshua. Hau ndũkae kũriganĩrwo, akĩhonokia nginya andũ a nyũmba yake, akĩhonokia nginya andũ arĩa maikaraga nao. No maandĩko makoiga erirwo atwarwo haraihu na kĩraro-inĩ gĩa Isiraeli, tondũ ndatheretio. Roho wa ũmaraya andũ amumĩte, roho wa ũtharia andũ amũthirĩte, akĩrwo atwarwo nja ya kĩraro aikare handũ haraihu, kamũira Joshua kũmwĩrorera wega na kũmenyeke nĩ magongona marĩkũ ekũrutĩrwo. Ngai ũyũ wa Isiraeli nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, na Ngai ũyũ ndacenjagia kana akagarũrũka. Nĩ ũgũkũra hamwe na andũ a nyũmba yaku. Ciana icio ciaku ironekaga ta ingĩkua, ciana icio ciaku ironekaga ta ingĩthira, nĩ tondũ itihikanagia na ikahika, nĩ tondũ kwanyu mũtigũragwo kana mũkagũrana. Nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai areka, nĩ kũrĩ na thingo irathenga, nĩ kũrĩ na thingo ciaraganĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ, hinya wa Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩama kĩa Ngai nĩ gĩkuoneka igũrũ rĩaku wona wetĩkia hamwe naniĩ. Nĩ kũrĩ magongona maraharĩrĩirio kwanyu mũciĩ, mohoi wa mĩhianano, no matiĩrutĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ mathata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ andũ moimagarĩte ũtukũ wa ũmũthĩ na ndarũgamia operation ciothe cia ndaimono, operation ciothe cia saitani. Magongona mothe mararutwo nĩ tondũ wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, nĩ ndamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya wa Ngai witũ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, reke wonekane na ũtoranie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 24, nao magĩgĩcina itũũra rĩu na mwaki, ona indo ciothe iria ciarĩ kuo thĩinĩ, no betha na thahabu, ona indo iria ithondeketwo na icango na igera. Indo icio ciki nĩcio mekĩrire mũthithũ-inĩ, ũririkane harĩa mũthithũ-inĩ wa nyũmba ya Jehova. Na rĩrĩ, Rahabu mũmaraya ũcio Joshua nĩ amũhonokirie me hamwe na andũ othe a nyũmba ya ithe, ona indo ciothe iria arĩ nacio. Ĩni Joshua nĩwe wamũhonokirie, nake agĩgĩtũũra thĩinĩ wa Aisiraeli ona ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Ngai arogũturanĩra na andũ arĩa ega, gũtiramakania wohetwo kĩoho
kiriku kiri kia umaraya Ngai aguturanira na andu ariega. Rahabu aturanirwo na andu a Isiraeli ni tondu wa Joshua muthinjiri Ngai munene. Ni njui uturite wi kimene maitho-ini ma andu aria makui, uturite wi mundu kimene maitho-ini ma andu aria muciranirwo nao. No Ngai ni aguguturanira na Isiraeli no turanie hamwe nao nginya umuthi. Rahabu ataragwo ni wa nyumba ya Isiraeli tondu ni athurirwo ni muthinjiri Ngai munene uyu wetagwo Joshua. Hinya wa Ngai witu urogia iguru riaku. Gutiramakania thuritwo atia, gutiramakania menetwo atia, gutiramakania ndeto ciaku ciaragia atia, gutiramakania andu itura makuya atia. No Rahabu ni ataranirio na Aisiraeli, na ataranirio na Aisiraeli akirwo ature hamwe nao na akirwo ataranirio na nyumba iyo ni tondu ni mugambo wa muthinjiri Ngai munene. Ngai tutaranirie na andu ariega, Ngai tumatumiranie ngoro nawe nigetha tutaranirio na andu ariega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni tugutiika Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ni tugutiikana muhuro-ini uyu wa riuwa. Saitani akiendaga na atekwenda kiria Saitani arenda kuhotomia kia Ngai gitie hotoma thiini wa ritwa ria Jesu. Rahabu akirwo ataranirio na agitaranirio hamwe na Aisiraeli. Uguo niguo kiugo kia Ngai kiroiga, na mugambo uyu ti wa mundu ungi, ni wa muthinjiri Ngai munene uyu wetagwo Joshua akiuga agitaranirio hamwe nao. Riu ngwiciria ni akirutwo kiraro-ini kiria noneka ni mundu mwagiriru. Onawe ni woima kiraro-ini kia umaraya, ni woima kiraro-ini kia mathina, ni woima kiraro-ini kia mirimu, ni woima kiraro-ini kia mathiri, ni woima kiraro-ini kia maundu maria marakurigiceirie ukoneka to tangitobora, na ni woima thiini wa maundu-ini macio. Riu ni wataranirio moko-ini ma andu aria Ngai endete thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Muru wa Ngai uria wi iguru muno, ambararia moko maku na iguru wi hari uri. Okorwo ni gitanda-ini uria ambararia na guoko kumwe kuria ukuhota kwambararia. Akorwo wi gitanda-ini gia thibitari ukinjirorera, ambararia moko maku kana uhingurie maitho akorwo ndwihota kwambararia moko. Ndarekereria hinya wa kuohora andu aya Mwathani, na ndarekereria hinya wa andu aya kuhona thiini wa ritwa ria Jesu. O haria mundu ari wega no tugi waku umukinyirire, tha ciaku imukinyirire ni tondu ni uri tha. Andu aya Ngai kigongona kiama ni manyaririkite muno, angi ni irumi na moima na thutha ni tondu ni mahutirie indo iri thahu, indo matabatie gukorwo makihutia. Muthamaki wa thamaki ta uria watigithukanirie Rahabu na roho wa umaraya na njira ya kumuturanira na Isiraeli, tigithukania andu aya na waganu, tigithukania andu aya na mehia, tigithukania andu aya na ihumo ciao nigetha maturanire moko-ini maku utwarane nao. Ngai kigongona kiama no urute wira hamwe nao. Thani ciaku muthamaki wa thamaki, ndaria kuohorwo iguru ria andu aya, ndaria kuhona iguru ria andu aya. Thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno reke igane andu aya, reke mathambie na matherie nigetha tuturanirwo tuthambie Ngai ni tondu ni uri tha. Jesu tuthambie na thakame yaku ni tondu ni uri hinya nigetha tuturanirwo. Togu mundu gwitwo Rahab aturanirwo na Aisiraeli, waturanirwo na andu aria manaringirwo ciama, aria manahingurwo maitho ni wataranirio nao, aria manaringirwo ciama cia wonje ugathira ni wataranirio nao, aria manaringirwo ciama cia kurerwo mathire ni wataranirio nao. Na uthikiririe wega na unyite wega ati ni wataranirio na andu aria manaringirwo ciama cia kurehirwo mathire, ni wataranirio na andu aria manaringirwo ciama cia kuhonio, andu aria manaringirwo ciama cia kunini wonje ni wataranirio nao hwai-ni wa muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu. Aria manohorwo mehia-ini maritu, Ngai witu ni aguturanira na andu ariega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Itikira kumbura na kuga Jesu ni Mwathani, na witikire kwaria wega no tugi wa Ngai uria utacenjagia no tagarurukaga thiini wa ritwa ria Jesu. Reke tucokere kamuri-ini gatwe divine nigetha unyite. No riri Rahabu mumaraya ucio Joshua ni amuhonokirie me hamwe na andu a nyumba ya ithe ona indo ciothe iria ari nacio, nake agigitura thiini wa Aisiraeli ona umuthi ni gukorwo ni ahithire andu aria Joshua areketie niguo magathigane Jericho. Kamuri-ini ga 26 nigetha turikiririe. Na riri ihinda ro riu Joshua akihitithia andu acio akiuga atiri, mundu uria ukarahuka acokererie itura ria Jericho ariake ringiri arogwatwo ni kirumi kia Jehova, aroya kurwo ni mwana wake wa irigithathi
agiaka gitina kiario. Ngai witũ arotuteithia muno. Ona ningi arorwo ni mwana wake wa kĩhinganda agĩkĩra mĩrango ya ihingo ciarĩo. Jehova agĩgĩikara hamwe na Joshua, nayo ngumo yake ĩkĩiyũra bũrũri ũcio wothe. Joshua tondũ nĩ arĩkia magongona make na nĩ arĩkia wĩra wake, akĩmenya tondũ andũ aya nĩ andũ aremi na nĩ andũ mataiguaga Ngai, akĩmenya nĩ kĩrumi ngũtiga na nĩngũmũthomithia ũhoro wa kĩrumi gĩkĩ gĩaikarire mĩaka ĩigana, tondũ nĩ kũrĩ andũ marahũkire makĩenda gwaka rũthingo rũrũ hĩndĩ ĩngĩ, na toguo ũraigua mũgambo ũyũ wa Joshua ũtariĩ. Kiugo kĩu tondũ gĩtioragirwo na gĩtiarutĩirwo igongona na gĩtiarutĩirwo wĩra, kiugo kĩu gĩatũrire kĩ muoyo na nĩ mĩaka mĩingĩ yathirire, na nĩngagũthomithia nĩ mĩaka ĩigana yathirire nĩgetha arĩa mathire gwaka rũthingo rũrũ o ũguo Joshua iga noguo gwaikarire. Akorwo iga nĩ mwana wa irigithathi ũgũkua, ũguo nĩguo gwaikarire. Okorwo mĩrango ĩgĩkĩrwo nĩ mwana wa kĩhinganda ũgũkua, ũguo nĩguo gwaikarire, tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Tondũ mũgambo ũyũ warĩtio nĩ mũndũ wa Ngai, makĩriganĩrwo. Ndũkae kũriganĩrwo nĩgetha ndũkae gũkuithia irigithathi rĩaku, ndũkae kũriganĩrwo nĩgetha ndũkae gũkuithia kĩhinganda gĩaku. Wĩra ũrĩa Ngai akũhete ruta, wĩhokeku ũrĩa Ngai akũrekereirie wĩhokeke, thayũ ũrĩa Ngai akũnengerete ũrahe na andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, magongona marĩa Ngai akwĩhokeire kũruta ruta, mĩhĩtwa ĩrĩa Ngai akwĩhokeire kũhingia hingia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũhoro ũyũ wa kĩrumi gĩkĩ kĩa Joshua nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ ekũhe ihinda na nĩngũmũthomithia ũhoro wa kĩrumi gĩkĩ, na ndĩmwĩre gĩaikarire mĩaka ĩigana. Gũgĩcoka gũthiĩ gwakwo rũthingo rũu rwa Jeriko, kĩrumi gĩkĩ gĩkĩhinga andũ makĩonagĩra, gĩkĩhinga andũ meroreire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega. Ngai witũ arotũhotanĩra mũno, no areka maũndũ mega motugi. Tareke njokere kamũra-inĩ ga 26 nĩgetha ũnyite no make hau na wĩkĩre star. Na rĩrĩ ihinda oro rĩu Joshua akĩhĩtithia, no igua nĩ kwĩhĩtithia andũ acio, akiuga atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkarahũka acokereria itũũra rĩrĩ rĩa Jeriko arĩake rĩngĩ rĩ, arogwatwo nĩ kĩrumi kĩa Jehova. Gĩkĩ nĩ kĩrumi kĩa Ngai. Joshua rekereria ũguo nĩ wega ũnyite hau no kururĩre. Aroya kũrwo nĩ mwana wake wa irigithathi. Ũhoro nĩ thomithĩtie andũ kũrĩa Kawangware na Njatha-inĩ, ũguo ti ũhoro mũgeni kũrĩ arĩa maratwĩrorera. Maandĩko makoiga atĩrĩ, aroya kũrwo nĩ mwana wake wa irigithathi agĩaka gĩtina kĩarĩo, atĩ ũrĩa ũkenja mũthingi orwo nĩ mwana wake wa irigithathi. Na nĩ kĩrumi kĩa mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Joshua kiumĩte kwĩ Jehova, ũrĩa wathi kwenja mũthingi. Nĩ tũgũthoma ũhoro ũcio na tũigue nĩ ihinda rĩigana atĩa maikarire na kĩrumi kĩu gĩaikarire mĩaka igana, tondũ nĩ mĩaka mĩingĩ mũno. Ngai witũ arotũteithia. Agĩaka gĩtina kĩarĩo. Ona ningĩ arorwo nĩ mwana wake kĩhinganda agĩkĩra mĩrango ihingo-inĩ ciarĩo. Akĩrĩkĩrĩria mwaka ũcio wothe rĩ, akiuga nĩ ihinda rĩa gwĩkĩra mĩrango rĩ, nake mwana wake wa kĩhinganda akue. Noguo gwaikarire andũ arĩa mathire gwaka rũthingo rũu, makĩambĩrĩria mĩthingi, irigithathi rĩgathira, agĩũka gwĩkĩra konji atĩ nĩgetha neane cabi. Mwathani Ngai witũ arotũteithia, kĩhinganda nĩkĩo kĩu gĩgathiĩ. Ngai witũ arotũteithia na atwĩke maũndũ mega, na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mena hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na ũndũ ũcio Jehova agĩgĩikara hamwe na Joshua, nayo ngumo yake ĩkĩiyũra bũrũri ũcio wothe. Ngai arorekereria ngumo yaku ĩiyũre bũrũri-inĩ ũcio ũrĩ wa ũgeni. Ngai arorekererio menyekane itũũra rĩrĩ rĩa bũrũri ũyũ wa Kenya, matũũra-inĩ marĩ ũrĩ. Ngai arotũma ũmomokerwo nĩ rũthingo rũrũ rũmomoke, ũhote kũingĩra na ũhote gwĩka ũrĩa Ngai athanĩte, na andũ othe mamenye Ngai nĩ wa mwena waku, hinya wa Ngai witũ nĩ wa mwena waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Rũthingo rũrũ nĩ rwaraganĩte, ambararia moko maku na igũrũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩ harĩa ũrĩ, uge Ngai ũyũ nĩ mũhotani, Ngai ũyũ nĩ mũhotani, Ngai ũyũ nĩ mwene hinya, Ngai ũyũ nĩ amomorera rũthingo, Ngai ũyũ nĩ andigithũkania na cioho ciothe cia Saitani, Ngai ũyũ nĩ anjohorania na mathĩna maya mothe ma mĩrimũ, Ngai ũyũ nĩ andigithũkania na mĩnyarirĩko ĩno, kiugo kĩa Ngai kĩroiga, ona irumi ici Ngai nĩ andigithũkania nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tondũ gĩkĩ ti kĩrumi kĩa Ngai ta gĩkĩ kĩa mũthĩnjĩri Ngai ũyũ wetagwo Joshua, gĩkĩ nĩ kĩrumi gĩa kwĩreherera, ĩno nĩ mĩnyarirĩko ya kwĩreherera. Ngai witũ arogũtigithũkania nayo, Ngai witũ
ro kuohora thiini wa ritwa ria Jesu mirimu ino gutwikaga ni ya family ni ndamirengaga ni ndamiharagania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno Ngai witu thamakira andu aku na wikire andu aku hinya no he andu aku roho wa ugi na roho wa umenyo nigetha mature moimiranitie ngoro nawe mathina maria mothe andu aya mandika kiriro giki kironeka thiini wa nyumba-ini cia andu aku maroho maya maroneka matumite andu aku matirathie na mbere kana na gucoka na thutha Jehova maroho maya mothe ni ndamamomora thiini wa ritwa ria Jesu roho uyu wa mathire muthamaki wa thamaki Ngai witu toria turaga muoyo na we uikarire giti-ini gio thingu na gio theru githe tiwe wareheire mutumia uria wandigwa mathire mutumia uria wakuithitie muthuri hinya waku reke wonekane mwathani marihire mathire ni tondu wi Ngai ni wega Ngai kigongona kia matu-ini ni kuri roho ngi uraikirio ciana sikendia migunda ya ciari sikendia indo cia ciari oi muthamaki wa thamaki gwirira ciari ayana ndukareke makue mahinda mao matari makinyu ndukareke makue ihinda riao ritari ikinyu ni tondu wa kunyarirwo ni ciana na ciana kwendia migunda ciana kwendia ngari cia ciari ciana kwendia indo cia nyumba cia ciari no undu wa irio cia rwiga rumwe Ngai hia ciari aya hinya no magarurire ciana ici thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno aria mari rehabilitation yothe ndaria kuohorwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndaria kuhona thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndaria gucoka mucii thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria mari mathibitari ndaria kuhona na ndaria kuohorwo atumia aria maragia ciana labor ward ndagika-ini ino na ithaa riri ndatangatha ndoiga thino yothe ya Ngai mutura muoyo uria tuge cia thino haria iri tondu ni Ngai uyu uri hinya niwe tuge cia thino haria iri tondu erire Ayubu rugama ta mundurume ngikuria kiuria nawe ukinjokerie ta njira kana ni uikiria gitirireire thino Ngai uyu uikiria gitirireire thino ndarugama mwanya-ini ithenya-ini ria wira uyu wake nging'aurania magongona mothe marutagirwo ciana marimba wodi-ini thino yothe ya Ngai ngiregana na ikuo cia ciana marimba wodi-ini thiini wa ritwa ria Jesu na atumia othe mohete nda aria moheire nda kigongona-ini giki uria ndiramwirire muthenya wa ira na hongerere komwe ndahitha ciana icio thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno icio ciana ni iguciarwo na ni ikugimara na ndaciathiriria mwaki wa roho mutheru ici itiiruteka magongona ni tondu wa thakame ya Jesu Kristo nayo thino yothe ya Ngai mathibitari mothe mari baward ndathiururukirie na thakame ya Jesu Kristo ndathiururukirie atumia cio na thakame ya Jesu Kristo na ndetekia ni mekuohoka wega ndaregana na roho wa guthinjwo gwa atumia uria madagitari mendaga gwitongia naguo na uria marutagira thakame yo magongona Ngai ta uria turaga muoyo githe nyamu cia githaka itiheagwo ciana wega no cithinjaga na no ciikaga operation nyamu ya githaka na mundu no kwiriirwo mutharabaini githe ti andu aya makwiriirwo mutharabaini ndaregana na roho wa operation thiini wa ritwa ria Jesu Kristo oguo nyamu cia githaka citeithikaga gutari mundu guciteithiriria na itikwiriirwo mutharabaini na ithuĩ tukwiriirwo mutharabaini ni ndarega na kunyaririka gwa atumia aria maraingira rimba wodi ndagika-ini na ithaa riri hinya wa Ngai witu rogia iguru rianyu no torania wa Ngai witu rogia iguru rianyu thayo na gikeno kia Ngai kiro mutoraniria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno hinya wa Ngai witu ro mutongoria thayo wa Ngai witu ro mutongoria utorania wa Ngai witu ro mutongoria ni ngatho Ngai ni tondu wa kumomorera andu aya thingo cia mithemba yothe iria iramagitiire hinya ni ndiretikia kuri undu mweru weka ni ndiretikia kuri hinya mweru warekereria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo saitani thikiriria ni tondu ni uri matu na ni uiguaga mibango ĩrĩa ũrabangĩire andũ aya othe aria mari mwena-inĩ wa YouTube na Facebook Ngai wakwa mwathani wakwa ni ndamibangũra thiini wa ritwa ria Jesu Kristo njata ciao iria iraiyĩtwo muthamaki wa thamaki ũrimũ ũrĩa andũ aya maraikĩirio ciana ciao irahũrĩtwo na ũrimũ thukuru ciathiĩ ciana no gũkĩga ndamacokeria ũgĩ wao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno honokia andũ aku mwathani no mathare ikondo wa kwĩgocithia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ ndahoya ndetekia ona ndacokia ngatho amen semeni amen ugai ameni o haria mundu ari muge amen Ngai amurathime muno na mwike maundu mega motugi mugie na thayo na wega wa Ngai no tugi wa Ngai na Ngai witu amwike maundu mega
hwai-ni uyu wa muthenya wa umuthi. Nigugoca Ngai wa iguru na ngambararia Ngai wa iguru ni tondu wa utugi na unene wake na ni tondu wa thayu wake. Ngetikia ni twatwarana hamwe na ni twarikaniria hamwe na thingo ni cia momoka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni kuri mundu gwitwo Joseph Ndungu Karanja ni ndakuona, ni kuri mundu gwitwo Esther Gaithuma ni ndakuona, ni kuri mundu gwitwo Selmi W wa Shira ni ndakuona. Ngai amurathime muno. Acio ni aria mahuthirite ni aria maraiga indo ciao muthithu-ini nyumba-ini ya Jehova, na niyo ndamwira niyo yo paybill number yo 41981 na njega ni ukumicokia wega nigetha andu mamione. Na ni kuri andu marugamite na wira uyu, ni kuri na mundu gwitwo Samuel Kamau, ni kuri na mundu gwitwo Francis Mwangi Kinuthia, ni kuri na mundu gwitwo Eric Maina, ni kuri na mundu gwitwo Alice Jojo. Ngai amurathime muno. John Disothi to Ngai akurathime. Jane Masharia Ngai akurathime. Jane Nyawira Irungu Ngai akurathime. Charles Wanyuike ari bururi wa UK, God bless you. Morris Bogo ni ndakuona. Jane Masharia no ndakuona ringi. Ngai amurathime inyuothe aria murugamite no horo wa paybill number no 41981 ni tondu wa muthithu wa indo ici cia nyumba ya Jehova nigetha ikamanĩnjwo wega na igatungata na ikaruta wĩra ũrĩa Ngai ethanĩte irute ni tondu wa hinya no tugi wa Ngai. Ndiretikia ni wamũkĩrĩte kĩama gĩaku na ni wamũkĩrĩte hinya waku. Andu aria mari mwena-ini wa YouTube, aria mari mwena-ini wa Facebook, ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na mwitikie. Na aria mekwenda namba yakwa ya thimu ni 0720443464. Ungenda kunjariria no unjaririe, na rucio ndiendaga muno appointment nyingi, no kuma Monday, Tuesday, Wednesday hau hatiri handu tutangiariria tondu mĩĩrĩ ĩno no mĩĩrĩ na no ikiendaga ringi gukihuruka, unless ngorwo ni njaritie nawe na ngakwira ndokera rucio na ndakuhe githaa gia thaa 4 korwo ukinyite hau thaa 4. Ndakwira ni thaa 2 korwo ukinyite hau thaa 2 tondu ni uriuka na ringi unjage. Na Ngai witu ni mwihokeku tondu ni wega werwo ni thaa 4 uka thaa 4, werwo ni thaa 3 uka thaa 3 tondu ni njui wira no muingi na ruti wira ni wanyinyi. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega na Ngai amutoranirie bara-ini ciothe. Muthenya wa kiumia ni njui ngatinda itura ria Kawangware kanitha-ini wa THEOPHILUS nikuo ngakorwo ndi Mahoya na ndetikia Ngai witu ni ekuhotana maundu-ini mothe. Mithenya ino ingi weekdays maingi ngoragwo kuria njatha-ini kuma ruci-ini kuma thaa 4 latest thaa 4 o nginya ringi githaa gia thaa 8. Ungiuka thaa 11 ndukungora na ungiuka thaa 8 ndukungora, no ungikinya thaa 7:30 ni ukungora, na ni njui wega no tugukiaraniria tondu ni mathaa maku maruci-ini na no tondu wa utungata uyu rona ngitungata haha no tubataraga mathaa maiganu ni tondu wa kumeditate na kwira Ngai uria tubatarite. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega motugi na mutoranirio ni Ngai na muturio ni Ngai na thayu wa Ngai ukorwo uri iguru rianyu thiini wa ritwa ria Jesu. Jokera ringi namba yakwa ya thimu ni 0720443464 0722470544. Namba ya paybill number muthithu-ini wa nyumba ya Jehova ni 41981. Paybill number uthiaga haria lipa na M-Pesa, wakinya haria lipa na M-Pesa ugakiingira ha paybill number wetio paybill number ugagikira yo 41981 ya gwitia account ukandika ni tithe kana ni offering kana ni ritwa riaku kana ni sacrifice na Ngai witu ni eguguteithia na ikinyaga na maritwa maku in full. Uguo o uria witagwo niguo ikinyaga, ona wandika ritwa riaku rita ria kiri meguka mari maita meri. Uguo Ngai amurathime na mwike maundu mega ma utugi. Ni ngatho ni tondu ni muturungite, ni munyitireire wira uyu, ni mutuhoeire na Ngai witu aromuteithia na aromwika maundu mega. Rekei twage hinga wira-ini wa Ngai, rekei tugie wendo wira-ini wa Ngai, rekei twage ruitho wira-ini wa Ngai, twage kumena andu na maitho, tuturie Ngai na tuturie uthingu na utheru. Ngai amurathime na mwike wega. Tukionana muthenya wa Jumatatu 1:30 nginya thaa 3. Muthenya wa Sunday mukionana na Reverend Lecho kuma githaa gia thinacara o nginya
mathaa marĩa Ngai witũ akamũhotithia tabarĩra-inĩ yake ya hema ya gĩtũngano. Ngai amũhotanĩre. Rũcinĩ kuma Monday nginya Friday nĩ akoragwo kuo kuma gĩthaa gĩa thaa 9 nginya gĩthaa gĩa thinacara. Sunday agakorwo na tabarĩra ya hema ya gĩtũngano, na niĩ ngoragwo ona tabarĩra ĩno tu ya mahoya ma hwaĩ-inĩ, no na niĩ ndũngĩũka kanitha-inĩ ũnjage nĩ tondũ wa ũruti wa indo cianyu wa mahoya matiganĩte. Woka kanitha-inĩ ndũkũnjaga kuma rũcinĩ nginya mathaa macio ma thaa 8 ũguo, latest thaa 8:30. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ndahonoka nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩama nĩ nderira mehia makwa. Honokia no tũrane hamwe naniĩ na ũhotithie gũkumbũra na kuga wĩ mũhotani. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani tũtũhona twacokia ngatho. Wega na ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ, na kiugo kĩa Ngai gĩtũũre gĩgũtongoretie. Aya mahonoka Mwathani Jehova, ndamathĩrĩria roho waku mũtheru nĩgetha mathomithie na marute wega na ũtugi waku. Tũkiumagara Ngai kĩgongona kĩa moimagarania hamwe na ithuĩ, tũkiuma thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ mũthamaki wa thamaki, ikara hamwe na ithuĩ. Wega waku reke ũtũigane. Tũrĩkie hamwe wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, naguo wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya roho mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tũkoiga amen and amen and amen. Twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rwa kuma Jakubu ngombo ya Ngai, kana rũrĩa Njenga thurĩte, tume kahora tũtekũhatĩkana tondũ nĩ ihinda rĩa gũkiuma kanitha kana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ndĩmwendete na nĩ ndĩmũtĩĩte mũno, na nĩ tũgũtungata hamwe na inyuĩ nĩ tondũ wa hinya no tugi wa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Bye bye. Na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene.